and a good leader is present. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa nĩ orĩtie komisheni ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC gũtacũkĩria atongoria arĩa manjĩrĩirie kũgayania bũrũri na icigo na ũkabira makinya, akiuga gacĩra gaka kagerwo bũrũri waya gũthinĩkana na atongoria gũtũma kũgĩe na mĩatũka ya ũkabira ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ. They start ethnicizing the issue and saying, oh, looks like you want to do this because so and so is not from your community. Let us have leadership that will look at the issues to transform every Kenyan. When you have a good policy, akiarĩria atongoria erũ arĩa manyuĩte muma wa gũtongoria university-inĩ ya St Paul Limuru, Wamalwa nĩorĩtie Kenya gũgatua matua ma arĩa magathura gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩũkĩte na ũgĩ nĩguo atongoria acio makahota kũhũrana na ungumania na kũnina mwatũka wa ũkabira. Our politics has become so toxic. We have ethnicized everything. The whole corruption is ethnicized. Even when we are talking about issues of policy. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire Vice Chancellor wa University no Professor Esther Mobo agĩtara arutwo kũgĩa na mĩtugo ya waragania na ũigĩrĩrĩku ũtongoria-inĩ wao makĩharĩrĩka gũgatuĩka atongoria a bũrũri rĩmwe. Should demonstrate compassion, honesty, integrity, respect, and servant-heartedness. The true measure of leadership is not how many people you serve, but how many people are positively impacted. Macukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ makoretwo magĩtwarithia na mbere ithurano cia ũtongoria wa arutwo macukuru-inĩ mao, mũhiano na ithurano iria citabanagio bũrũri-inĩ, atongoria aya magĩturwo gũkorwo marĩ mũhiano wa atongoria arĩa marongoreirio gũthurwo bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.